Ũmwe wa maũndũ marĩa President Uhuru Kenyatta arenda gũkaririkanwo namo arĩkia wathani wake mwaka wa 2022 nĩ gũcenjia gĩthomo kaimana na kũrehe mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũrĩa ũkwehereria arutwo mũrigo wa igeranio na handũ ha ũguo gũkũria iheo na taranda ciao. Mũtaratara ũrĩa thirikari ĩratindĩkana naguo nĩ wa mĩaka ĩrĩ natharĩ, mĩaka 6 thukuru wa mũthingi na 6 cekondarĩ. Ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ wakinyanĩra, President Uhuru Kenyatta nĩ athondekire rũhonge rwerũ rungu rwa ministry ya gĩthomo rwa gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ mwerũ nĩ wakinyanĩra, na Professor Fatuma Chege nĩwe ũkũrũgamĩrĩra rũhonge rũrũ thutha wake kwĩhĩtithio thingira-inĩ wa iregi. So help me God. President Kenyatta akĩmwĩra arĩ na mwĩhoko nĩ ekũruta wĩra mũkinyanĩru. And now what we seek is for you to use that expertise, that knowledge that you have, together with your colleagues, to oversee the successful implementation of our new curriculum. Professor Chege niwe munini wa Vice Chancellor wa University ya Kenyatta. Kwĩhĩtithio gwake gũkĩte rĩrĩ ministry ya gĩthomo ĩgũkorwo na kĩbarũa kĩritũ mwaka tũrorete nĩ ũndũ wa igeranio cia KCP na KCSE, na norĩo arutwo a grade ya gatandatũ magĩka kĩgeranio kĩa mbere rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. In December next year, that will be the year that we shall do the grade 6, the first grade 6 summative examination. As you are aware, His Excellency the President has sworn in a permanent secretary specifically to midwife the competency-based curriculum changes, the CBC, which basically means that this will be done without any problem. Kumana na gũtharario gwa gĩthomo nĩ mũrimũ wa COVID-19 kuma mwaka mũhĩtũku, arutwo arĩa macokete cukuru makahinga mweri wa 7 na makahinga kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe tu. Schools that have opened for 2023 term today are expected to close on the 10th of July and proceed on a week-long holiday, and then, and only then, shall we start a new year. That new year, ladies and gentlemen, entails the rollout of CBC Grade 5. And for the avoidance of doubt, we shall all roll out Grade 5 together, whether you are in private school or public school. Itanya rĩa thirikari nĩ atĩ ona kũrĩ na gĩthurano kĩnene mweri wa 8 mwaka ũkĩte, mũtaratara mwerũ wa gĩthomo nĩ ũgũthiĩ na mbere ta ũrĩa thirikari ĩtanyĩte, na gĩthomo gĩthiĩ na mbere gũtarĩ na ihĩngĩca oro ciothe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.